karibuni sana na waigua tukihura nyimbo icio umenye umuthi ni a very special show umuthi ni wendo Wednesday na umuthi niguo tukaga tukarunga cia wendo na nima tutimenyaga kuria wendo uthiaga tondu once mahinda maingi muno wambagiriria ona haya gia but within no more time wendo ucio tutimenyaga ona Samsoni no wamurigithirie tutimenyaga ne kugucoka guthie amaundu macio ni mo tugukorwo tukiaraniria thini wa studio Queen C okuga tune from Egypt andu a Egypt ona ne maratororera na ne tugukorwo tugithie wega na hamwe noguo hindiria mutungatiri gukorwo agithie na mbere nie ni ngukuhoya weke kindu gitagwo ugikorwo wina kiuria o giothe muthikiriria wakwa usisahau kuuliza leta swali lolote mutungatiri ni gututeithiriria nigetha tuhote guthie na mbere na ni thengi muno mutungatiri karibu sana kaibia ando na umere marito makucoke umere brief history yangu nigetha tuhote guthie na mbere karibu sana guku kwa TKM TV. Okay ni thengi muno Ben na ndidakena muno ni tondu wa gukorwa ndi mitambo-ini ya TKM team kujiamini maritwa makwa njita mugo Pastor James Gishuru na witu ni mai mahiu na andu guku muno manjuide wahana ndungataga na kigongona gia Victoria Soul Seekers Ministry na branch imwe itu iguku mai mahiu no headquarter ni Nairobi. Okay. Nigenete ni tondu kuma hithe mwathani anjitire ni ngoretwo ngikena tondu rita riri ngwiciria ria gatatu gukorwo ndi guku kwa TKM na ni ndathimikite muno na hindi ria ndirafuatirira ona tapatarira ta umuthi na ni ndakera ni gutwika hosted niwe na ni njui twina eroreri ingi na aria marona YouTube Facebook ona TV na ni ngugoca Ngai ni tondu muthenya wa umuthi ni ndoka tapareno ya reke twaranirie na ndoka ni tondu wa ndumiririe no otoguo waiga we my host ati andu ni iko ni cigwite kana ona wendo ni ugwite uthiaga ku na mwandiki umwe wa thaburi wetagwo Suleiman aigire ati hari maundu mana matamenyekanaga no mwe ni wa wendo ndikosa mwanake na muiretu uria wendo ndungimenya kuria wendo umaga na kuria ucokaga guthie tondu ni ukaga na kindu giukaga ni gicokaga ikaima koguo niki kingi maintain wendo na maita maingi hindi ria andu mare develop relationship no turaririria uhoro wa muthuri na mutumia kana mwendwa andu mendanite na hindi ria mambiriria aingi mendaga irekire into marriage no ni ukoraga mundu aigua ningi ni ya break kana ni ora I no longer have a feeling umeenda wapi ni nini kimechangia kwa muthenya wa umuthi na ni ndamenya ndiwe kana no tuthie na ni ndamenya kuri aciari ingi kuri iritu ingi kuri andu akuru maturanite tagu kana shosho na no mahikanitie na maiga ni mendanite na kwire mwendonire hindi ria shosho guka ahurukire ndonire shosho akirira na ni andu akuru na ukarigwa atiriri ararira niki ni amwendete so na ciugo cithini wa thaburi 92 ciugaga ono kuruine no ukaimaga ngogoyo so the best thing ni to maintain ngogoyo no the best thing niki maintain niki what is the for of a relationship na tondu mundu ni atugagwo mundu agurario mundu agatigwe bita kwaguo kwambiria gwikaire twana ni wonaga tuire twana ni twana TV ni ukona tuire tu nutraiga have my boyfriend my girlfriend na no twana tunini but ni ukona ni turageria kwendana ukona mundu ni atwara mundu thwiti na akaiga have a feeling I have my boyfriend I have my friend kwaguo muthenya wa umuthi ni tukuona the fall of a relationship in marriage in particular kana hindi ya mwana kana muiretu ukaigua ni mambiriria na macoka ningi ni matigana ukaigua mundu ni anjia kuga my ex what is that why no muthe thiini wa kirikaniro na the only problem ira tukoragwo twinayo ni tondu taru ngari ingithuka ni cokagio ogona ndikiwe kana ni njitikiretio ngari ingithuka model fulani icokagio gwa kambuni ukaigua ni yacokio riko niki
tondu andu acio ene kambuni yo nio moi na ithuĩ marriage ũrĩa wambĩrĩirie nĩ Ngai mwenyewe na twĩhagia nĩ kũria arata handũ hatũrie Ngai. So ndikwenda kũdeal na maũndũ maingĩ marĩa merĩtaga expert tondu maigaga nĩ ũkuga atĩ rĩngĩ hihi maũndũ maingĩ magĩ theory. No, in particular ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Biblia na nĩ tũkuona mũndũ waihũrirwo nĩ wendo na agĩthiĩ gwetha mwendwa na akĩmuona, no mathiathia ũgakora nĩ matiganire kana ona na wendo nĩ wĩkaga a lot of damage. Hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩka research ya wendo ngorereire andũ nĩ mageranaga ngero, mũndũ akaigua ndanaigania nĩ kwĩnja kana kweheria mũrata we. Tarĩu gũkũ gwitũ Maĩ Mahiũ ona wiki mweri ti mũthiru nĩ ta kwarĩ in the eve of Christmas 2024 he mũndũ mahĩngacania na mwendwa wake na akĩmũhũra agĩcoka akĩigua ndanaigana athire agĩcina nyũmba ya nyina wa mũirĩtu. Why? Tondũ nĩ araigua nĩ arus kĩndũ. Koguo rũcinĩ hwainĩ wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa tũgũndaiga marĩtwa makwa nĩ Pastor James, ngwenda tũingĩre o rĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges chapter 14. Onokorwo tondũ mathaa maitũ nĩ mora mũno, ũgĩthoma Judges chapter 14 kwambĩrĩria 16 mwathani arogoria. Amen. Ũyũ nĩ mũndũ tũĩ mũno wetagwo Samson, na Samson kuma gũciarwo gwake nĩ erĩirwo kuma gũciarwo gwake nginya gũkua gwake agakorwo e Mũnazari. Na Samson onokorwo arĩ Mũnazari nĩ akinyire handũ akĩigua no ende mũndũ akĩgĩa na feeling na nĩ atuonire mũirĩtu wa Timina, tondu andũ aingĩ tũtiũĩ ng'ano nyingĩ cia Samson tũĩ ũhoro wa Delila. No mũthenya wa mũthĩ nĩ ngũkũridi karũgano kanini ka mũndũ ũyũ njamba, toguo niĩ nawe twĩ njamba nĩ tondu wendo ndũĩ ũhoro wa bishofu, ndũĩ ũhoro wa pastor, ndũĩ ũhoro wa mũndũ ona ũtahonokete. Wendo nĩ wendo na mũndũ nĩ akoragwo na feeling. Samson onake akĩigua nĩ akwenda mũndũ na agĩthiĩ akĩrĩa aciari ake nĩ onete mũirĩtu na mũirĩtu ũyũ ekũna. Koguo nyina na ithe akĩmera niĩ ũcio nĩwe ndĩrenda na magĩkua na magĩthiĩ. No rũgano rũrũ rwa Samson hĩndĩ ĩrĩa athiaga rĩ, nĩ athire handũ agĩkerwo agũthiĩ gwĩteithia, na hĩndĩ ĩrĩa athire akĩraramĩrwo nĩ kĩana kĩa mũrũthi nake kĩamũraramĩra agĩkĩnyitana moko na agĩkĩũraga na agĩcoka agĩthiĩ. Ngwĩciria ihinda rĩrĩ mathiĩte kũhanda ithĩgĩ, andũ gĩkũyũ tugaga ũguo, mathiĩte kũhanda ithĩgĩ na magĩthiĩ makĩona magĩtuĩka akũmenya na aciari mena yerĩ. Thutha ũcio ũguo rĩ nĩ magĩcokirio rĩngĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩno ona haha twathoma nĩ ũhoro wa ũhiki. Na Samson ona already haha hau twambĩrĩria gũthoma nĩ atuĩkĩte wa kũmũhikia na rĩu kwarĩ celebration, na hĩndĩ ĩrĩa nĩ kwatũmirwo anake 30 nigetha moke maikarie Samson aratake. Ngwĩciria marĩ arata a mũirĩtu na kĩndũ kĩmwe kĩgũithagia marriage kana wendo ni lack of trust. Hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩtuĩria ni lack of trust, na nĩ ngorete interpretation ya mwanake kana ya mũthuri na mũtumia ũhoro ũkoniĩ wendo mũndũ ekaga atĩ gwĩtagwo ngwĩciria interpretaga differently. Nĩkĩ gĩkĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ akwendete? Tondũ nĩ tũrona hĩndĩ ĩrĩa Samson ona no kwaria maragia agĩkĩgwatithia anake amokĩte 30 nigetha ma celebrate, nigetha makũngũĩre ũhiki wao, na nĩ arugithĩtie iruga. Na rĩu gũgĩkinya handũ akiuga no twanjie kũgwatania ndai, akĩgwatia anake aya marĩ a Filisti ndai, akĩmera nĩ ngũmũgwatia ndai, mwamĩmenya niĩ nĩ ngũmũhe nguo cia magarũranĩria cia gatani 30 na niĩ mwaremwo na niĩ noguo mũkũnjĩka. Na makĩiguithania makĩmwĩra tũgwatithie, akĩmagwatithia akĩmera kĩndũ kĩ mũrĩo, kĩndũ kĩ hinya kĩimire kĩndũ kĩ mũrĩo, naguo kĩndũ ũguo hau twathoma. Na magĩkĩrana twaheana thikũ 7 mwakorwo mũtataũrĩte niĩ nĩ mũkahe nguo icio kana kĩrĩa tweranĩra na niĩ mwamenya nĩ ngamũhe. Makĩagree, no makĩgeria gwĩciria makĩremwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩciria ũhoro wa ũhiki nĩ wagĩrĩire your best friend, na ndĩrakora haha wanaigua andũ aingĩ tondũ nĩ ngorereire na kila mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria nĩ akũigua. Be aware of your best friend. Your best friend is your great enemy. Your best friend. Kwanza andũ aingĩ nĩ mahikagio ona rĩngĩ nĩ best mate.
tondu hau twathoma ukoro ni wafuata karugano kau kanini na no mhaka twemenyere uhoro wa spirit of the best made na best ucio ageta kwa best yo best couple acha best made na best best man na best akorwo ni best no yugi ni best no kuri andu mana thiugo kaigwa no watunywo ni your best friend todo wathi mathoma wega todo hindira gwakinyire hindi makiona ni marare muthutha wa thiku ithatu ma approachire muiretu uyu makimwira inyue murokire guku nigetha mututunye indo citu wathoma rugano runi ukuigua na riu wona warega gututwiriria kwi muthuri guo ithuĩ tũgũgũcina hamwe na thoguo na nyũmba yanyu yothe na nĩkĩo ũkoragira mũndũ nĩ atuma nginya mathainũ ũthũ ũkaigua nĩ maraikanĩria ciugo nĩkĩ tondũ harĩ ũndũ ũtarathi wega ũgakoragĩra rĩngĩ nyina wa mwanake nĩ araingĩra mũirĩtu nake akamwĩra waregire kũhikio nĩkĩ ũkaigua nĩ maraikanĩria ciugo anake aya 30 hĩndĩ monire nĩ matikũmenya mathire maki-approach mũhiki ũyũ wa Samson makimwira wona warega gututwiriria kwi muthuri guo murokire guku mututunye indo citu na nikio korogwo mutumia akiuga we wokire gutukuri indo cia mwanake wakwa nake ithe wa muiretu akaiga kaida kuhira muiretu wakwa tuhu ndio kana ni urona kiundu giki rugo ni kugiaga nginya internal external power ciragutindika muiretu na haria onire gwakenja kuwi wendo wana kwao akimenya riu ndarega gutwiria ri aya maiga ni makutushinira nyumba na baba matushine koguo kiria kirari anjirie gwe pretend kurira tondu tuigua aririe for 7 days consecutively uraino ko gakora mutumia mugotiganite na thayo na ni arakarire ni umuhoka wechire ni roho riku uyu ni wega gukora atiri undu mutigania rucine wega no gioka hwaine mundu amenuna ndumenya kana hakari undu eretwo ni andu wa kweria mundu we na indo ndureri tari mwe okay mundu arehei mwathani arogoco amen kwingira kuma kuri ini rose ni kurehaga thina anake na ni arata mari best amwiretu na Samson ni eno ete ni aratega makenja kujoku menya ndidi tari kumura joku horo wa marriage tondu Samson ni aciria na itheru akiuga tugwatania dai totiga itheru ate kendo kemorio magageciria atiri kana ni undu arandia muhikio ndaraigua ni mwega makiremu magikimwera riu we tutwererie tondu wona indo citu ciathie we ni ukuona thina muiretu Samson yagioka go hwaine wathoma hau ni ukuigua amenuna no kurira ararira finally Biblia raiga atiriri Samson akigiva akimwira akimutaura na Samson amwirite baba na mami ndie ndamera na we ni urenda ngwire were mwe ndahuretwo kabisha we gicoka ngikarengerera ono ngakora rĩngĩ gwaku kwanza wahikia mundu ni igaga mbica ciothe agakwira reke tuone mbica ukona acio noguo agaciona uguo akona muiretu we hau uguo uria muranite agakuria uyu nu muthenya rogo uyu uri urake acio ni kazi ni aroria ni akoragwo aciendete muno ni kwenda kumenya na hari undu umwe muiretu kana mutumia ainterpretaga kwendwa ni ati ungikorwo uyu undu na we ndoi kana ndramwira ainterpretaga ndumwendete na nikio endaga full answer akuria undu kamucokeria tondu hindi iria Samson mutumia wa Samson kana mwendo wa Samson amenyire ati Samson hari undu oi na nie ndiui na akimwira ona baba na mami ndikwirite urenda ngwire niki ndigukwira ambiririo kurira waino ka wakora mundu angathetie kana anunite ukarigwo kai hari undu aratwiria tondu hari undu aratwiria na no tuguthie na mbere kuona ona ke muthuri hari undu endaga kumenya na niko onaga thimo ya horo kona mundu akororete uguo agakuria enda kumenya tondu wendo ni uri wiru wendo ni uri wiru na my brother ni gukwira othome handu hange in the Song of Solomon gutwika wendo ni tagikuo is powerful as death is powerful as
Hindiri okona mundu araria nao he murkiaragia na kasini waku ihinda nĩ atia mundu ni onaga mundu hari undu aramenya na nie ndiramenya na niku ukaraga andu makirana maundu mao finally mutumia uyu kana muiretu uyu athutha wa kurira maita maingi thiko ya mugwanja Samson ya mwirire agikemwera riu ri muru niki kihinya gukira muruthi agikemwera hatiri na thiini wa muruthi ri ni haimire uki. What is powerful as a lion? What is sweeter than honey? Samson oraga kiiba kia muruthi agicoka rita ringi athire gukerwo hakiuga ni nguthie ndore kiana kiria kia muruthi kana uriho no athire agikora muruthi kiiba kia muruthi no ni hari na uki na kia gitaburukia guoko akioya uki ucio yari njira ya gwithahia hetu maundu twithahagia natuo muru na mwari baithe bitu na ni wagire kwimenyera especially undu uria wiritwo tondu Samson yari wakiraniro eritwo kuma guciara gwake nginya gukua gwake agakorwo munacari mundu wa muriirwo Ngai ndwagirie kuhutia kiiba ona kia mamwanyu kana gia thogu na nikio Samson atadisclose iria aciari yake ati ni arutire uke thiini wa kiiba kia muruthi koguo muru na mwari maingi ni kwenda mundu ucio ni kiari ena hinya oguo niki tondu ono ni ugukorera ni urorio ciuria nyingi na ndirakorera Samson arakaria my brother Ben hindi iria amenyire uyu aranduiragia aranjiraga ndimwire na hani tungiakiona indo nie taru nyumagara guthie guthukuma tondu iyo yari hitho ya Samson kana hinya wake kana ndaino yari yake no ru nu akorera aseki information achinegerere kuri tho cia kana washindani wake na niguo Samson igire tigabiwa murari mire na mori yako mutingiamenya kwa Samson one ni ahani ata break this marriage na agicoka kwa nyina na ithe ni amwikiria mo Biblia reiga agithia arakarite wathoma na ni turiga tiga murari mire na mori yako mutingiamenya akimutiga na agithie nake ona ithe wa muiretu ni amenyire brother no ni arakarire mwanake ni arakarire tondu wathoma waikuruka hau uguo kikerekano kiraiga atiriri ithe akinengera muhikio wale wa Samson to the best man uria wali murata wa Samson na twemenyagira muno horo wa best man kana best friend ni tuonaga ifuni nyingi shukaga TV-ini na ni ukoragara wahata kuria mundu muhikio muonaga ate kana mwanake muonaga ate akamenya kogo ni uramwenda agakuhingish wimenyerere to trust Samson yakinuka kwa agicoka kwa nyina na ithe na ni njua akiurio eha muhiki kigocio ni mundu bure na ndikenda horo wake muthani arogocwo no wathoma wa hau 15 weigwa nake either ona Samson arakara amwendeirie mundu ungi hari ukoro kuukaga nginya waciari na niguo ndaiga mutumia muthenya umwe mukaigwa tigana inake ni mundu mena na muka anoraga ngari ya muthuri mataba mothe icio ciothe ni tuonaga nginya mativi-ini ni ndronete hindi ngi TV-ini wakora mundu aingiria nyumba yakwa mutumia atari kuo oraga everything icio ngari TV utemega everything niki the pain of love na takwira atiriri we muthuri uyu kana muiretu uyu tumaundu tucio ni urona mundu arugamite agakuria mucio mukwaragia nake kuma hindi ria ndugamire hana na ndingiona ni kasi ni apana mu brother arebe explanation nawe ogecokio uguo mundu akoragwo arakarite ni akwenda kuigua koguo undu ucio urona tari mwega ucio onoguo kwandĩkanagĩrwo Facebook-ini mapio mutumia waku kana muthuri waku arona mundu akwirite my dear kana ucio arakwira good night ni akwenda kumenya no ucio utindaga agikwira good night so this funny tumaundu twikaga tunini uguo no a break marriage yaku kana ona ngero ni onekana ukaigwa na kari kaundu kanini muthani arogocwo koguo tuona atiriri hau ona thimu iyo ithathatu ati hindi ria mundu angitua kwirihiria hatiri haki yake akoya mundu rathaka na mutumia wene kana mundu rathaka na muthuri wene wigwa mundu ni itirerio maci kana ukona mutumia nyitite kahio ka waru aha guthece agakuna drama ka ni ruo ruingi na tuona Samson uria ekire
na niguo gwatũmire onakio oke anyitwo nginya nĩ Afilisti ũkona ona kũrĩa ũrendaga gũkinya ndũnakinya ndũnahota gũthũkũrĩkia cukuru ndũnaregitie ngũ ũgakora rĩngĩ ahunjia ingĩ marĩ na destiny nĩ tondũ wa gũthaka ũguo those simple things ũcio ũrona tata nĩ ũndũ mũndũ arakũria ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndonire mũhũrĩtwo mbica na ndakwĩrĩo mĩeheria na ndũrĩ wa mĩeheria na yokona tarĩ ũndũ nĩ ũkũgerwo ngero webenjerere ona kwĩragwo mũici ndarĩ ũrũ hecigo cithĩinĩ wa thimo kenda ndiũĩ nĩ mũhari wa cigana ciugaga maĩ ma kũiya me cama na irio cia kũrĩa mũndũ ehithĩte ciĩ mũrĩo irio cia kũiya mũgate wa kũiya me cama maĩ ma kũiya me cama na irio cia kũrĩa mũndũ ehithĩte ciĩ mũrĩo ũndũ ũcio ũreka wĩhithĩte nĩ ũrakena no mũthenya kũngĩka ũguo ũngĩgera ngero ta Samson mũthenya rogo ũcio nĩ tondũ nĩ na ihinda inene harĩ ũndũ ũngĩ gwĩkĩkaga ũngĩthoma thĩinĩ wa Judges oyo tũgũthomaga atirĩ bũrũri kwambĩrĩria chapter 16 no tũrona no rũgano rwa Samson mũndũ ũyũ arĩ very powerful arĩ na hinya no wendo nĩ wamũtoririe he mũtumia watarire mũthamaki wetagwo Lemueli ũngĩthoma thĩinĩ wa Thimo 31 ciuga mũrũ wakwa we icokio rĩa ihoya rĩakwa ngũkwĩra atĩa mũrũ wakwa wĩmenyerere andũ anja why na rĩu thikũ ici ti ũhoro wa mũtumia even our boys ũngĩkora kwanza thikũ ici andũ maraciara twana twĩrĩ rĩngĩ waciara kahĩ kamwe ndũngĩenda kahikie mũndũ o ũguo mũndũ ũrona nĩ ũkũrega why tondũ mũtumia arĩga atĩ ngũkwĩra atĩa we icokio rĩa ihoya rĩakwa mũndũ gũtirĩ we ũtendagĩra mwana wake maũndũ mega no nĩ tũrakorera Samson ona arĩ na destiny nĩ aregire kũmĩkinyania tondũ ũngĩthoma Judges chapter 16 wambĩrĩria ona ũngĩambĩrĩria 6 ũthiĩ 10 ona society kana ũrwo nĩ muoyo waku nĩ tondũ wa kũpushwo either nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri no gakora maũndũ marĩa magũpushwo tuona ta rĩu Samson nĩ ateire mũtumia ũcio nĩ tondũ nĩ amenyire we ona njũragia nĩgetha ũthiĩ ũgaceneneke mũthenya arokomio amen ona ciugo icio ciothe nĩgetha ũgaceneneke ona ngorwo nĩ ta Delila mũtindagĩrwo ũguo na Biblia tũigua ĩigate Samson nĩ tondũ nĩ atindĩrĩirwo mũno agĩkĩmwĩra na mwĩra ũguo agĩkũrwo maitho hetũ maũndũ tũkaga na no mũhaka twĩmenyere roho wa Delila roho wa in-law andũ arata especially niona the point you lack of trust na igwaga nĩ tondũ wa mũrata mũndũ akĩga niĩ njoĩ nĩ guo ranjĩkaga ũgakorwo ararĩ mũrata wakwa tũrarĩ ndũgũ mũno koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha tũnyie ihinda ya ciũria tondũ ũkũhete ndagĩka 15 kĩndũ kĩrĩa kĩgũithagia relationship the fall of a relationship no mũhaka twĩmenyere tumenyere trust trust yaku toguo Samson amenyire mabiũ we ũnjũragia ũguo nĩgetha wĩkio kana ndakũigĩra nduka tũraiga tũrute na yogere kona kana ona mũtumia ũguo mathũkũmaga na mũthuri mwathũkũma na nĩguo njugaga rĩngĩ mũndũ angĩkĩhikanagia arĩ o mwana kĩroka mahikania marĩ erĩ kana atatũ no nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwathũkũma na mwendwa waku hĩndĩ ĩrĩa wagĩa tũindo watumbua waruta makai ndonyeta ronekaga ĩkanjia kuonekana rĩu ningĩ ũkona rĩu ũyũ tiwe ũgetha ũngĩ mũtumia akamenya we nĩ wa bitire na nĩkĩo ũkoraga maũndũ maingĩ nĩ mathiĩ koguo let's maintain trust reke twĩmenyerere arata reke kwĩragwo ona wa gatatũ nĩ arehaga thĩna reke hitho ciaku cikorwo nĩ ciaku na mũthuri waku reke hitho ciaku na ndakwĩra ona thuri hau heragwo atĩ ti wega kũmuonia njegeke angĩmenya ona angĩkora atĩ nĩ ũragũrire rũhiũ ona wagũra rũhiũ waiga mĩtwe-inĩ uga nĩ ndĩragũrire rũhiũ atĩ wa gũkũraga maidia tondũ hĩndĩ ĩrĩa agathiĩ kwarorĩre akore rũhiũ mũndũ nĩ agũrĩte rũhiũ mũthenya ona tũmaũndũ tũu sweet nothing citũmanagĩrwo thimũ-inĩ mũndũ no one mũndũ akwĩrĩte maidia tondũ nĩ kĩhiũkaga ũguo ĩtehingĩte ũguo ĩko na good night maidia ĩyo nĩ ũkuga ũcio wakwĩra maidia no koguo trust yathira hau nokũthiĩ ũru mũno Ngai akũrathime. Amen. Asante sana. Etagwo mũtungatĩri James Gĩcũrũ akoragwo na kanitha wa Victorious Lord Seekers kũrĩa mwena wa Mai Mahiũ. Asante Mai Mahiũ. Thank you muno. Na nĩ ihinda rĩa ciũria rĩu na niĩ ngũria ciũria iria ciĩkũrio mbere
nicio gukorwo ngiciuria na haraka muno nigetha mutungatiri ahote gutucokeria na nijue ni tuguthie wega na kiuria kia mbere ni giki gukoretio ni mutungatiri Lea Kamau, a good friend of mine. Modo magitigana na muthuri mutumia modo agerirwo ni gwika atia biblically. Ucio ni Lea Kamau aroria. Na riu uricokagia kiuria na haraka muno nigetha tuhote gutako ciuria nyingi oto kuhota. Giki ni kia mbere. Okay. Kuringana na Biblia ri. Kirekano kiugete thiine wa Korintho 7. Ndwagirire gutigana na muthuri waku no ungimutiga kana mutumia atigwo ni muthuri wagirire guikara utahikanitie na weigwa ni ukwenda kuhika ucokerere uguo tondu marriage yugaga until death do you apart no ni gukaga kindu gitagwo separation na thiine wa maraki yugaga atiriri Ngai ni athuire ndigano ya mundu na mutumia tondu niki giatumire Ngai aigi andu mahikanagie kana maikaranagie na thayo tondu ono horo wa violence ndiagirire nigetha muciare ciana godly na murace godly children koguo hindi ria mundu ndwagire kurace mwana we wiki ogoro muthuri waku muoyo so uhoro wa singleness it is not godly na koguo korete thiku ici ingine gutigitwo loophole na andu ni ara justify ndamunyitire na utharia it is not a reason biblically ya kuhika it's not a certificate uikani no ni urakora mundu araiga ati onogoro ni igire ati gutire gitumi gia gutunga mutigane no kiraiga ginya hindi ria gakua wenda kuhika umucokerere koguo na nitwona haria time is the best healer nikyo gukutaga haho tondu ngwicire gikiuria no giuke Samson onogoro ni arakaririo ni mutumia ucio wake athie ni marakara ni marikirire na aroke nyite agoka ginya na kodi ni ukoragira mutumia ni akuido ciake ona muthuri ndaroka na ni arorire kwao ningi akora kwao agacoka kwa muthuri ni wendo tondu marakara ni mararikirire na to maundu tungitukaga no muhote gusolve koguo mutumia angitigana muthuri wake kirikano kiugaga wikare nginya agakua na weigua ni ukwenda gucoka thoma Korintho 7 umucokerere Kiki kiuretio ni Lily Quincy arauga atiriri pastor I'm on a long distance relationship but fights are too much please advise pastor on a long distance relationship. I don't understand long distance relationship ne kuga ate. Ndio kana yokoda idere ya Okay. Long distance relationship ne kuga kwa muhano America na ke mwendwa wake Kenya kana Nairobi na mwondo wake Bungoma me kunene. Yes. No ule bara ne nyingi. Dynamic relationship either they are married kana ne mareka courtship nigetha marika no amenya taru gaida designete andu maikarage kuraihu na nikyo njugire no tucokire kwe Biblia tuigue uria Ngai araiga matiagire gwikara kuraihu tondu wona ni ndiri gwatiriri ndio kana nirona mundu ndona we on right na niä rä u nä ndanoga daima rä ngaikara ndagä ka ithano nyingä ngagwate gacoka online ngakora we nä å rachati ndirarigwo må rachati nau kä kana wanyita so å ndå no kå rehe thä na ngarigwo atä rä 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 u ona må ndå nä ahå ragä ra umenda nyumbani må ndå akenaga akaiga nä menda å kaigua nginya må ndå araiga ebu patia watoto niongee na wao ebu kwani ici sikimu rango ikithia rä u why nä we insecured koguo wrong distance relationship må tangä coka hamwe nä getha må ndå akamenyaga ona tantaru tone njugire ne gucererwo ndigire ndaiga ne gucererwo hanini ndahunjia TV ni riu nigetha ndiga gugethwo muno na ringi ona ringirite mutambo-ini akionekana ni ma the studio na ningi no gutaririrwo koguo wi kuraihu mutangiuka hamwe nigetha mundu aiganire no guo kwa ini gwa designate andu maikaranagie you are no longer mutiagire gukorwo distant relationship ono korwo ni uhoro wa wira na nikio koraga andu ingi ni mathinikaga muno on a long distance aya mathiaga marori maingi mundu ni arigago mundu ani na mieri 3 na ni hakurehaga thina hakurehaga mutiagire gwikara kuraihu mucoka no ni arabici mundu wake muno koguo waikara mwikara ni ugukoraga thina kau ni gathira Okay, ni sawa. Kiuria kiu kingi ni giki uguo. Okay. Kirauga atiriri. Mundu angikorwo darahinga gerio mabata make magitanda ni mutumia kana muthuri wagiriirwo ni gwika atia
tondu ne mwendanite ri nwe gutire mundu ucaguragirwo na tiko kidnapo mundu akithambirwo kimukoragwo wake hari uria wekaga na muthuri eragwo ende mutumia nake mutumia agwathikire muthuri ni arenda athikirwo no nake ndarenda mutumia koguo ni hagukorwo hega thina no na njuge no tucokirio haria tondu ru urarega kuhingirio niki kokorwo ni urahingagirio ri ru urarega kuhingirio niki hega thina kaimirite he mistrust egwite either you contributed uyu ukakorwo tondu toko dimandi uke dimandi muru wa ithe wito is about give and take na gutire mundu munene gucinda uri ungi we are equal partners koguo ukora atere hari undu utarekirwo na ni urekagirwo mbere-ini iyo no maka wiyurie gathina gokire ndukimurie kurathia ungimurie ni agukwira no ru ni wamenya we wiciraga ni haki yako no ru uri gukorwo na ndara provide handu hangiri arakuhire mbia cia njuire uramwira we bangeri nake ni agukwira we bange na ni haha sahau koguo nibe. Okay, on the same note, okay, how wachokeria kiuria kiumutungatire tondu ni ndaigwa ndunahutia na thengi muno ni njui uria ukureithio kiuria kiu ni anyita na ni understand wega muno ni hari na kiuria kingi ndiroretio gikonaini na kiuria kiu na njire imwe kana iria ingi na kirathiaga atiriri ni mutumia ni muthuri urararamikaga aranjiraga atiriri niki kiratuma ati mutumia wakwa anegene tondu nie ni ndirathie na nja na anjiraga ati njiramuhingiria wega mabata maria ma uriri na hindi ria ndathi practice na ru doka nigetha njuke the perfect ni afatie ru muthuri ucio aroragia ru aranjira mujirisi mutumia wakwa ni afatie gutinda kinegenia ati ni ndirauma nja tondu ni arathie gwika practice naja niguo muthuri arauga kana ni gutharia twahe handu twathoma ona we biu ungimenya mutumia waku ni araima nja kana uge okorwo turamuhingiria wathi gwika practice naja nigetha uke nigetha perform surely ena kihoto gia complain ona gutikiru kire haga ndigano na nikio twathoma rwano ruru mundu ni athikirire rwano rwa Samson nikiareka maundu macio mothe na tuona nginya mutumia ni atechaka uri ungi na kai na tuona wendo wiruo ni wirihagiria te guthandurana na thuri handi tukoragwo na ka weakness tondu maigaga no ungiuria mundu wothe na twirute na indo ta nyamu tondu na mundu ena meciria makirite nyamu jogo chiti iyo naga kinye miera yothe wiki na ndingitikira gucegera na jogo iri no ciruaga nginya cikenda kuragana ona pogo ya ndukike yukagira tondu no makaigatu nduro mecia bakuona no gucia bakurwa nginya imwe kimenya nini gukunjugaga no ruri urecirie mutumia igwaga ati hindi ria ramenya ni urashia wendo wake na kungi takigwa wega na uge wega tu no karia courage asiri ati ndathi gwika practice njuke na guku na ni urenda ningi akwende atingihoteka na nikio urore Samson ari agera ngere yo yothe ni okay ni sawa thank you muno okay nyambura pole aroga icio practice itari okay ni aroga yathie nako icio andu maroga practice yo ndifatie gwikika afai kufanya practice make itari make perfect ate guthandurana muhunjia ucio okay ni sawa alafu nake mundu witagwo Peris Toto Kaji sasa akauga ati gwika practice akwende huko huyo ni point akamutungatiriria makio muno na akamutungatiriria akamuria makio muno ni ndona agitheka ati practice niguo arauga. Okay, nake mundu witwo aninga akoga communication is the key. That's what I meant. Okay, nake madam uyu witagwo madam uyu kuraitia about the long distance relationship aroga I'm not married, I'm in Egypt. He is in Kenya but engaged. I worked in Egypt. Yeah, madam uyu Egypt kada nayo i Kenya. Dogo isidia mangaragu ni marathire mo makaikiha muno. Tiramenya. Oh, imagination. If you can you get my brother? No mwaka tufuate njira yake ukai uria aigire na nikio ukaigire ti wega na niturona haria mundu maguire
nĩ tondũ wa Adamu gũkorwo atarĩ na mũtumia wake. Shaitani nĩ kwĩragwo watigia mwanya rũthingo-inĩ nyoka no ikire, na twĩragwo tũtikamũhe ona kahandũ ha gũkinya tondũ angĩhoya akinya ũguo mũndũ ethecagĩria gwĩthecereria, na nĩkĩo ũkoraga nginya mĩindi cirehire thĩna mũciĩ tondũ wa mwĩtĩkĩrĩka reke kũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩatũmire mũtumia wa Potifa ethirie Juthufu tondũ nake mũthuri wake Potifa aehokeire Juthufu maũndũ mo onake mũtumia wake arehokerwo maũndũ mothe erĩ. Ngwĩciria hatirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka wega beta. So he maũndũ tagĩrĩire gwĩtĩkĩria mũndũ agĩũke o maniũrũ-inĩ maku, nĩ akũmenya weak point ciaku. Okay, ni sawa. Thank you so much. Asante sana. Ndĩna kĩũria kĩũrio nĩ Winfred Wanjikũ Njage, na gĩkĩ nĩwe ũgũthoma tondũ ndagũthomera no wage kũnyita ũrĩa kĩroria, koguo wĩthomere kĩũria gĩkĩ mũtungatĩri kĩa Njage Winfred Wanjikũ. Mutumia ũyũ nĩ Njage Winfred Wanjikũ aroria mutumia kana mũthuri mangĩtigana na o mũndũ akorwo agĩthiĩ na mũndũ ũngĩ, mutumia na mũthuri mangĩkinya kwĩrira macokano kana aroria kana no macokano. So nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ o mbere-inĩ nĩ twagire kũrora ũrĩa wa designire marriage designire ĩke atĩa. Ta rĩu thimũ ĩno rĩ niĩ nĩ kũnda decide hanini hĩndĩ ĩrĩa ngũgeria kũmĩoperate, na thimũ ĩrĩa yathondekirwo kana ona ta rĩu mĩtambo ĩno ĩratũkinyanĩria tondũ nĩ tũramĩhũthĩra ũrĩa mwene we designire, na nĩ kwĩraga harĩ ũndũ ũtareka ũrĩa wagĩrĩire nĩguo ũhoro ũkoniĩ marriage tũtingĩhota kũrehe our own ideas na twĩciria nĩ perform kana nĩ kũrũgama. Actually no tũtuire Ngai nĩ wa maheni. Tũngĩkorwo na gear ngari ndĩngĩkũra na namba 6 rĩ, we ũreciria atĩa marriage no ĩkũre wĩkĩte maũndũ marĩa matagĩrĩire, mũkorwo mũgĩthiĩ na kuoguo mũcokano. Ĩno amenya Biblia yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkoma ona na mũmaraya kana mũndũ ngoro ciao nĩ cihocanagia, na actually kĩrĩa mũndũ ekaga ona hĩndĩ ĩrĩa ona na mũndũ anjege kũimagine tarĩ ũrĩa ũngĩ menake, rĩu githĩ ndũakĩona roho ĩyo inarete kabisa. Na actually ona ũtharia nĩ spirit na ndũkuaga, ona ũkorwo mũndũ nĩ akuaga roho ũcio ndũkuaga, na nĩkĩo ũtuĩkaga transformed kwĩ mũndũ ugakoraga andũ acio nĩ meragwo ĩyo mbarĩ nĩ hikanagia gĩteanaga nĩkĩ it's a spirit. Koguo ũndũ mwega nĩ ku abstain completely kũgeria gwĩka maũndũ marĩa matarĩ godly kana matakumania na biblical, tondũ otoguo mũraiga mũndũ athiĩ na mũndũ ũngĩ mũcoke mwĩririe mũcokano no gũkarehe thĩna. Kwĩ mũndũ warakario hanini mũndũ aririkanaga ndathi kwĩ my ex inakuwa na shida kubwa zaidi, inalete shida. Okay. Ni sawa. Gũkũ nĩ kũngũrire twĩtaga. Thank you mũno mũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa TKM TV na radio, na tabarĩra nĩ yareke twaranĩrie. This is a special show ya wendo Wednesday, na tũrananĩria na mũtungatĩri James Gĩcũrũ, na ũmũthĩ tũrungaga cia wendo, na ciũria nĩ cingĩhire mũno na niĩ kwenda tũcokie ciũria rĩu nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria. Na hena kĩũria ndĩrarigwo kana haha nĩ ngũkũri no gĩkĩ nĩwe ũgwĩthomera okorwo no mathoma. Sawa. Uria. Aya ironia Aristotle kana Jesus. Pastor, bona wanaume wakifanya toa huwa wanatoa jasho, kwani huwa hiyo ni kazi gumu ama ni kusikizana utamu? Ule ukiona mũndũ agĩthigina na no ũririe rĩu rĩ pastor reke ndoria tondũ ndĩmũhunjia mũtetheria andũ maikarĩte thĩ no nĩ wonaga ngerenga thigino na nĩ kũrĩrio kwa ndĩraruta thigino nĩkĩ na we ndũraruta. Ona kwĩragwo nĩ hinya wa Biblia ũkĩthoma thĩinĩ wa Genesis chapter 49 hĩndĩ ĩrĩa Jacob aragĩria Ruben amwĩrire we nĩwe kĩhumo kĩa hinya wakwa, hinya ũrĩkũ he hinya umaga na ũmwĩre ona to mũndũrũme tu mwĩre arore mbata ĩrĩa ĩtagwo kĩenge nĩ ĩringĩkaga andũ nĩ maringĩkaga ũkaigua nĩ hinya na mũndũ akaima thigino tondũ nĩ wĩra.
Yeah. Koguo deguo ni wira. Okay, ni sawa. Okay, ni sawa. Nyingi maundu macio muno. Okay, ni sawa. Thank you muno. Okay, kiuria giki kiroria atiriri. Okay, na twina ndagika icigana ciuria. Okay, I think this is the last question. Kiuria giki kiroria atiriri. Can you engage a secret lover whereby a man is married and they are in deep love with married lady, but the reason is man's wife has some medical problem, but they respect each other? They go magakorona secret relationship. Can you encourage secret lover whereby a man is married and they are in deep love with married lady, but the reason is man's wife has some medical problem, but they respect each other? As a pastor, I cannot encourage that the hairnete wega wa kigo kia Ngai gitikoragwo na minimal reform na gitikoragwo kina amendment ona ni urigwa raiga secret ero uhoro wa gukorwo na secret na ni deep love. I think tishua todo ogro ni undu ureka mwega no we yumirie macho wa mbere you are sinning ona ni uramenya undu wothe ona ngikora mundu agithie gutharia aigaga neta boici wiraga mundu athie mbere umume thutha ru ni undu wa kuhithanira ucio ti wendo. So I cannot encourage ona Biblia kiugo kia Ngai, it don't encourage surely. It's not good. Okay. Ore ati wetare ure reke ndiki hau wega no eti uria wachucire kurwara tukana manyita tu ochucire kurwara na gutire mundu utangenda hone taru nitahana ni ahoyaga Ngai amuhe mwana ma finally Ngai na igirire ile wagirire kumuteithirie no ti guteka advantage ya weakness kana situation kana kurwara kwa mundu urio. I think is not right. Ona ti ko think is not right. Todo ona we uramweka, maybe you can fall sick. How can you no mundu endaga kwikira the shoe of the other person? Kana mwana makure taru maita maigiri ogoro no mwiretu aku no ahikio ni mwana ke acoke arware ri acoke wiguaga. How can you feel? I think it's not right. It's not right. Yeah, okay, it's okay. Thank you so much. Motugateli, lea kama waroga, that's adultery direct, not unless someone is not godly. Hiyo ni adultery kiundu kiega. Nake, okay, ni sawa. Thank you muno. Kwa hiyo, okay, ni sawa. Nake Doris K. Jeka, aroga aba guthie gwika practice kwa ni bajina menya ni practice ya. Mwera no akorwo na ithano. Mutungatiri matha twatika ndagika ithatu kwina tabarĩra ĩngĩ ĩroka kumania na rĩu ũguo ugaciugo ciaku cia mũico nĩgetha tũcomore ate okay na twatika nĩ kumĩra tũrũmĩra ugaciugo ciaku cia mũico na ũcoke ũtwĩre kanitha waku wĩkũ na maybe mũndũ angĩkwenda angĩkũnyita na njĩra ĩrĩkũ. Okay, guga atiriri tabarĩra yo mũthi yuma the fall of a relationship. What contributes the fall of marriage? Niki gitumite gukorwo kwina ndigano nyingi uguo muno, lack of trust na gukorwo na secret undu winaguo witwirite wiigire nake umenye kwiragwo ngenda thidiagaga mutegi na mukungi akorire mucemi na hindi ciothe wona twehithira maundu na ndakwira mundu interpretaga na ni ukoraga ona ni wendaga kumenya mundu we athiaga ku mundu we no maceraga nake. So the best thing nigetha fall of marriage itiga kuonekana kana relationship na nikio kwiragwo although nie ndigwaga ogu maundu mothe mari atwikaga tiwega mwandiki wa I think ne thimo igi no songs ate mutikae kubuthura wendo wenda ndwendaga kubuthurwo ona muti utagute mundu regereka goithanwa tiga kuringa muthuri waku itheru umwirage ate ngweraga kuoneka no undige kana no urakare mundu wendo ndwendaga itheru ona hanini. Kogwo ingihoya muthuri na mutumia kana mwana kana muiretu kana andu aria mareka courtship kana tocio we distance kundu kuraihu gutire mundu hindi waku angiiganira hindi ria arimenya ati wina kaundu ka hitho wihithiire ona gwo mundu akoragwo na broti na ndare ya mutumia mundu amenyaga ndunyendete hindi ria akamenya hari undu uwi otogwo nderira amenyaga Samson ni ari na hinya na nie ndioi ndarenda kunjira ona mutumia uyu wari wa timina amwirire urenda kugania uranjiganania na mamu wanyu kana baba wanyu
koguo kumenyekana mundu ni ana secret indo icio trust yagira hau gugu guthindi ugacoka kwenda mundu koguo njuge ni ndakena muno brother Ben ngai akurathime ni kuhost ni njui no ndiona kamweke kange no turicoka uringi na ni ndakena ni aria moria ciuri ni ndakena ni tondu woguo twa engage no ndu mwega nie nani ni tumenyere marriage ni ngai wa mithondekire ni ngai wa miambiri. Let's honor God by respecting relationship and marriage in Jesus name. Maritwa makwa njokere ringi njitagwo Pastor James Gicuru kana ithe wa hana niguo njitagwo guku Mai Mahiu na ndungataga na kigongona gia Victorious Road Seekers Mai Mahiu na ungiuka guku Mai Mahiu acera guku ono ngihura thimo ni ukunyitia ndikio kana ni ukumahe namba yakwa Ben. Namba yakwa ni 0720 47 24 97. Njokere ringi 0720 47 24 97. Onokorwo wina kiurio ngienda twaririe nja ya mitambo no wega kwaria na ni wega muno no ona uria uraigwa ena kiuria ngienda kuria personal no twaria na no tutaithene tikuga ni njui mugukira andu aria angi no kamweke ngai ahe na ngai witu aturathime na ni ndakena ni kuhostwo niwe muru wa ithe witu ni ndakenera show yaku ni ndakena ngai akurathime. Asante sana. Thank you so much. Ni tondu wa gukoro hamwe nawe. Nie gitagwo Joseph Ben na no nie mundu uria wa mbere kuraga muruthi mukuthini wa gitaro giothe kia East Africa. Na ugenda kwaraniria hamwe na ithui no tuhurire thimu kana twandikire ndumiriri kuhi kugerera +13144842677 kana twandikire email address teamkujaminmedia@gmail.com. Kinya hindi rire gitukonana nigwendete na nigwicidakia. Asanteni sana. Thank you so much. Goodbye. Good day and good night.